Uya. Ici ni ngano cia Simon Kamonde. Rĩu weekend irakĩrĩ njega na andũ ana gũkũ Nyĩrĩ maronania wendo mũnene mũno. Na gũkũ Nyĩrĩ andũ maronia Kaluma. Ira kũraihũrire andũ ũguo. Na ithabu rĩgĩkwo nĩ kũroneka ta kũronekire ciringi ta milioni 10 na icio. Wacha mchezo. Milioni ta 10 na icio. 16 million. Ira heo family ya Kaluma boy. Wacha mchezo. 16 good million. TikTokers matihana uria twahanaga tene. Facebook nĩ kũrĩ generation ya Facebook. Nĩ kũrĩ generation ya Facebook ĩkoragwo ĩrĩa ya type amen ama ukufe. Ĩkoragwo enderio guoya type amen or die. Those who love God cannot skip this. Generation ya Facebook. No rĩu TikTok no nĩ generation ĩho ĩtakoragwo tribal. Generation TikTokers ti tribal. Matiekagira age limit na nĩ andũ mendaine na nĩ very supportive. Mangĩkuora toguo mauge tũradiru na wakarĩndĩ okorwo nĩ kũmũhambia akorwo nĩ kũmĩikũrũkia kũrũnda matigagĩrĩra nginya mĩri nĩ mamunya ndũkanamere rĩngĩ. TikTokers rĩu nĩ moire mbĩgĩga magĩthiĩ gwa Kaluma ndĩronire ithe akoretwo na stroke na akoretwo akĩmũrora wega mũno. Team ya TikTok ĩramũmũrĩka na mareka tao marathakire tao maraihũrire kũu na marauga gũkũ mambĩte kũheana warning. Tũtikanone mwana siasa gũkũ tũtikenda kũigua mũndũ ũroka kuga either one term kana two term. Ithuĩ tũradiru na Kaluma nĩ harayumĩririo mwe siasa mwana siasa etagwo rĩrĩ na nĩ ndĩtwĩrĩga gũcamania nake nawe tiga gũtua andũ mũĩ arathiĩ kuo MCA Washinga Kiruga Thuku arathia arauga atiriri mahĩtia ona ti gũtwara ona ti mbia to nĩcio cirakĩendagwo. Arathia arauga atiriri twathomaga na baba wa Kaluma Ngai kabangerekete angĩrangĩwĩte we kũrambia gũkana tũtikũmwenda nĩ athiĩ mbia ciake tũtikwenda arauga arabu rĩu andũ marambĩte kũruta 50,000 mofa mwakaruta 200,000 mofa mĩatũmĩtwo by the way nĩ JCM nĩ Bishop Kiengei ciake matatũ. Kiengei nĩ ararutire ciake Kiengei na ũrĩrĩ wa kwĩyũkĩria wa baba wa Kaluma icio ciothe gũtikĩtangathĩtwo mabia maingĩ na kero kiragu atiriri rĩu nĩ Kiruga nĩ ndarecia kwa 10,000 na gavana nĩ andũ manatwendi matirenda tũtikwenda no aragĩtigire thate ĩyo itinamũkĩrwo na moyo mũkũnjubu amenye Kiruga to nĩ mũrata wakwa ndeka thauti no kau atĩa kũrarehire gathĩna kidogo nĩ kũrarehire gathĩna kidogo no nĩ tũroni niĩ ũrĩa ndĩrathomire na ũndũ ũcio wa ira nĩ atĩ generation ĩrĩa ĩkuo thaa ici ĩno ya Gen Z ti tribal ti ta tene tago tribeless no tribe tribeless iyo rĩu nĩ tribeless na nĩ supportive na matirarora atĩ we wĩndũ kana ũhana atĩa bata nĩ makwenda. No mwanake ũcio wĩtagwo Kaluma we ũronire we muonaga atĩa nginya Facebook na TikTok ũkĩmũnaga maũndũ make kwenda mũciari ko support mũciari na nĩ macani gatuaga karatuaga macani gagoka gakoya ithe gakamwĩkithia practice gakamũcenjia gakamũthambia gakamũrora wega na nĩ kũrĩ nangĩ megũkũ Nairobi matũraga gũkũ matikarora aciari matigathiĩ kũmateithia mũciari mathiaga ahurũka. No menye Ngai nĩ onaga Kaluma nĩ ũramuonire sini watu maraikira niĩ ndirĩ ndona ũguo wauga nĩ milioni cigana combination ithathatũ 16 million. By the way meeting ĩrĩa yararĩ kũu nĩ ta ya Rigiji kũrarĩ na andũ aingĩ ta Rigiji no ũrĩa Rigiji acokanagĩrĩria andũ kũrahanaga ũguo ũrĩa Rigiji athiaga handũ ũkamenya nama hau millions of people must be there. Ũrakuga Kindiki nĩkĩ niĩ ndakwĩra ũrĩa nyonaga mũnene ndakwĩra ũrĩa nyonaga no menya rĩu thaa ici niĩ ndakwĩra ũrĩa nyonaga no menya
Nokoro niki nä kå ringana na muoere wa kamera nona muoere wa kamera menyerete rä rä niä menyerete rä rä tarä rä nä ndarä nä å rä niä maita maingä ona ti TV-inä Gachagua nä ndä muonete rå irå akä ka na mucemanio wa kindikina gå thaya twä re tå te kå iganä rä rwo rä twagä te andå gå ikarä ra cia Gachagua rä nä kunä ka icio ciuma Shesheni hakuhĩ nawe.